Gĩthomo ndũrĩrĩ-inĩ cia gũthama gĩtikoragwo kĩhĩmbĩrio na njĩra nene kumana na moritũ marĩa mamagomagĩra ta kũraihĩrĩria gwa cukuru na gũthama magĩethera mahiũ mao maĩ na nyeki. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ wa Samburu na Ciao bata wa gĩthomo, kuona nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie. Government needs to start focusing now more on these rural areas. Pull more resources into these rural areas, educate them. Their pastoralist life, unfortunately, we love our cultures and we would like to continue embracing them. While animals are important and livestock are important in their community and culture, they still should be able to embrace education, because from education they will know how to, they will avoid conflicts amongst themselves. Na kuona kũrĩa arutwo maingatagwo cukuru nĩ kwaga mabuku, gĩkundi kĩa Juma Foundation nĩ kĩhotorete gũteithĩrĩria arutwo aya na mabuku nĩguo gũtigĩrĩra matinorĩrwo nĩ mweke wa mathomo. I know from my community there's a lot of children that are being kicked out of the classroom because they don't have anything to write on. Such a simple thing and cheap as an exercise book. This is my mission, to make sure all the children, there's no child missing out of school because they don't have writing material. We want to see these children succeed. Education is key in communities, it's key for individuals, and we want to see them better their lives and later on come back and uplift their communities. Eli Mũrĩithi nĩ mũnini wa mwarimu mũnene cukuru-inĩ wa Samburu, akĩũria korwo kwahoteka gũkorwo na cukuru cia gũkoma no gũteithĩrĩrie kuona arutwo aingĩ mohaga thabarĩ ndaya magĩgakinya cukuru. Also there is a problem of transition from primary to secondary school. Those who join secondary school sometime along the way they lack fear and then drop out. I think if we can have boarding, low cost boarding schools, they can improve the education of these pastoral communities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.